Michael Jenga umuthia ni njugaga ni thayo ucio ni gutwagirwo ni gukorwo tukiiga thiini wa bururi handu hothe waruma rekai tuige thayo rwimbo rwa taifa rugaga may we dwell in unity, peace and liberty. Kuhana atia Mike? Ni ndigwete kunuka na cere no uria ukihorera kuria kwa barisi ene kiugo kia mwathani ri kiugaga ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe ati Aroma 12 kamariga 12 ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiranagiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe hau kwaje muno hau ha tuikare tukihoyaga hindi ciothe uguo niguo twagirwo gukorwo tugika hindi ciothe tuikare tukihoyaga tuikare tukihoyagira ithuĩ enyewe tuikare tukihoyagira bururi tuikare tukihoyagira atongoria itu no niĩ ndĩ Mũanglikana he ihoya tuhoyaga thĩinĩ wa liturgy rĩkoragwo rĩrĩa kũhoera bururi na he ihoya tuhoyaga rĩa kũhoera atongoria itu na mũndũ anjĩra atĩ Jimmy arore mĩgambo Jimmy gwĩciria nĩ njega mena karanja wa meki harĩa by the way nĩ kĩtukenaga mũno nĩ andũ aitũ nĩ moĩ mĩgambo itũ ũrĩa ĩbatiĩ kuma na nĩmatwĩraga magatwĩra rĩu rĩ gwata kwĩna kaũndũ na tiga ũguo ona acoka rĩ makauga nĩngĩ kwagĩra nĩguo kae asante Meki asante Jimmy twina mwanake ũngĩ mũnyinyi harĩa mwanake ũrĩa Brian Kimita asante sana mũruta wĩra mwega mũno na nĩ ũĩ Njenga rĩmwe bũrũri-rĩ nĩ ũgeragĩra rĩmwe maũndũ oro ũguo nĩguo kũgĩe na gĩthomo ĩrĩguo nĩguo gũkagĩa na gĩthomo ta rĩu ndĩreroreire bũrũri witũ wa Kenya Njenga ũngĩũrora ũrĩa Ngai ahoragĩria makũmbĩ harĩ bũrũri witũ wa Kenya against mabũrũri marĩa ta rĩu ũngĩrora mabũrũri marĩa mothe Njenga tũrigainie tiga bũrũri wa Tanzania na nona also ta mara enjoy kĩndũ kĩretwo negative peace gwĩciria kĩama kĩu nakĩo nĩ kĩrangĩte andũ mũno ũngĩrora gũkũ Uganda is negative peace atĩ nĩ ta maciragia matimenyaga kũngĩthia atĩa atĩ Museveni atarĩ ho I remember hĩndĩ ĩmwe ndagerete na hau Rwanda nĩ harĩ andũ aya ũrona maragucanĩrio DRC ndũĩ andũ acio amwe nĩ mokaga rĩmwe magatonya Rwanda tondũ rĩrĩa kwarĩ na mbara ya Hutu na Tutsi nĩ morĩire hau tondũ ndũrĩrĩ icio nĩ ithiaga mĩena yothe mũno Hutu makĩranagio oro ũguo ũthiĩ Cumarĩ ũthiĩ bũrũri wa Burundi ndũĩ Njenga ona thiĩ Madagascar wone kana Nepal ũrore mabũrũri nĩ ta gũtherũka na gũgathũkana no gũkũ Njenga maũndũ mambataga somehow rĩ Ngai akahoreria maũndũ macio oro ũguo tondũ nĩ nĩkĩ ithuĩ rĩ reke ũigua America ĩkiuga we are uninterested nona o andũ mearithagia gũkũ Njenga America ndĩngĩtĩkĩra Kenya ĩthiĩ ũrĩa ta gwathira thĩinĩ wa Rwanda kada kũbũra twakuruta wĩra kũrĩa Peter ũrĩa njĩraga atĩrĩrĩ ũngĩharagania Kenya rĩu nĩ ta harũ rĩu no haraka mwena ũyũ wa gũkũra kwa mwena ũyũ wa Africa mwena ũyũ rĩ from the east no haragania bũrũri tondũ menye Kenya Njenga Ruiru Mabati Factory. Kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
Runi mokite na wathi mweru mari na mafati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wage na riri wa mwanya. Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningĩ no uhure thimu 0111 050 700. Surprise! Naftari goko ni kuturi. Kwa wate bona githigithia. Wagira. Goko turi gwetagwo Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ero rĩrĩa iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mugunda mwega, mugunda munoru. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ugienda rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *860*282# no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Santi sana kũrĩ inyuothe mũgũtwandĩkagĩra mũgatwĩra twambe tũthondeke mĩthoko rĩu nĩ yakorwo ĩroretwo wega nĩ mũnene ũmwe gwĩtwo Karanja Menki. Santi sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno njamba ya wĩra. Tuma harĩa hatĩ tuikare mahoya-inĩ. Tuikare twauga tukaikara mahoya. Tacokera ithagumia rĩrĩa ũgũthomete. Tuma ithagumia ritũ rĩ. Na by the way ndakena ndũ ningĩ no iria kwĩra na macokage magatwĩra mĩtambo nĩ yagera. Njerwa yaku nĩ yagera njenga band na tucokagia ngatho no tuga tabarĩra ĩno nĩ yanyu. Aroma 12 roiga ikaragai mukenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũkiragĩrĩrie hĩndĩ ya mathĩna na mũikarage mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe. Tuikare tukihoyaga hĩndĩ ciothe. Tuhoere bũrũri, tuhoere atongoria aitũ, tuhoere magetha maitũ, tuhoere mahanda maitũ, tuhoere maũndũ mothe maitũ atĩ mũikare mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe. Pray without ceasing. Na nĩ ũĩ Njenga ona ta rĩu takuma gwaku mũciĩ gũka haha no kĩrathimo nĩ kĩama. Nĩ kĩama kuma ũgoka na ũgacoka every day rĩu rĩmwe nyendaga tũkauma thaa 6 manoga kinya ũguo tukaya kũiguĩra tha yet wacoka nĩkĩ wakora news mũthenya ũyũ ũngĩ ũkora kwĩna andũ nao matanakinya
uhoro ine muthenya umuthi njenga gukurikagire kwira taungura bũrũri wa Madagascar withi uraumagarire uraumirire jeshi irakararia finally nginya muthamaki wa arora ari wa icikici by the way he was a DJ na niwe Lovora Manana nake eheretio na mirurungano niguo nake uyo acoke ucio nake immediately etikirio gucoka ni Sadak mucio maraharia uhoro wake gucoka uhoro ucio naguo urekera muno mwaki na niwe also pronouncements imwe cia athamaki twana igino muno ukaigua ta maundu mangerege President Uhuru Kenyatta atwiraga tukararia muno no maundu macio ningi twathiathia tugakeria gukona kwana anyway muthenya umuthi njengari twina governor Irungu wa Kang'ata na governor ena maundu umuthaitha muno etikire gucokia to rimwe ni arekaga one no aritwira kana ni ari kiama giake ndari aramenyeka hari ari wega ndarathera ndarathera no kurikana ukagate ugaga ni Kenyatta na Kang'ata ni Kenyatta na Kang'ata nake haha nagithia na githugu no kumenya mundu ukiruthura muthomangu kuku kwisia ndari aratheria maundu hangi barugate matwikeanga deputy president tamakauga toroka na gitekia president tondu kuma gitekia governor ni kikijati abatie kurugama angi no makauga atiri abatie guikara kuu nginya miaka 10 hithire governor Irungu wa Kang'ata karibu sana asante wonaka ugithikiire muno karibu sana ndinauge uri oho muno ndiri oho na ndakiuga ndacokia ngatho niguo mwanjita asante ndoi rimwe ni utwiraga tuno urenda gukana ithuno tutigukararagia ndacokia ngatho mwana kohana te Murang'a ti kuru no turageria haria Ngai agutũhotithia na no turagitindika muthenya ira twatinda hau Murang'a county headquarters twacemania na representative a bodaboda a Murang'a town mena issues ciao turacoka turacemania na andũ tuhete kandi ici cia thibitari nĩ tukorwo tumahete kĩndũ gĩtagwo last expense insurance ati mundu angihuruka tukamugiria maithori na tuthendi tuiganona nĩ ũndũ wa gwĩthomithia ciana iria ciatigara rĩu andũ acio nĩ marokĩte kũheo ciki ciao nĩ insurance ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmakavĩte makavagwo ũgima nĩ SHA no last respect nĩ Britam na ceki ciao nĩ irumĩte ira baada mayagwo mbeca cigana ũguo mayagwo 100,000 acio ni pesa 100,000 ya kũmagiria maithori na mũndũ thĩinĩ wa Kang'ata kia weka ũhiki nĩ ayagwo 10,000 hala ya kũhiki mundu ahikania ĩtagwo wedding gift o ti kuruga kakaveji sasa wa kanitha waka no Kang'ata kia urehe certificate ya o riu cia gukuhariria iruga warikia kiheo ni insurance ria twa getire insurance ya last respect Britam ni ugire ni riheanaga wedding gift koguo onao ni marokite na baadaye ono tanathia ono na nĩ wĩra gũcerera mũthuri na hau na ndwakĩnjĩri kada kwa arahandoko na hau nĩndetwo gavana arĩ gũkũ ũrĩkũ ũcio kada hingũraga nyũmba na hau ũcio etagwo Jemija Jemija oyaga iria iria cia mũgũri na nĩ arekire wega tondũ kwĩ ndĩ tũranĩrĩire arĩmi a iria na maembe tũkũmahe second cohort kandi ciĩtagwo Inua Mkulima na tũrera aggregators please ukani mwĩtĩkĩre kuongerera iria nĩgetha tũmũhe kandi ici amwe maretĩkĩra angĩ maraga koguo rĩ Jemija arĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩrire tondũ twamerire gũkinyie ciringi 44 kana 45 return aingĩ mararĩha 41 na we nĩetĩkĩrire ũngĩona nĩ mũndũ mwega ũretĩkĩra ũrĩa akaunti ya mwĩra tondũ ona nĩ kaba subsidy yage no
iria rĩkĩ atĩa rĩrĩa mbambate tondũ nĩ tuonire kwĩna andũ amwe magũraga iria me thĩinĩ wa subsidy maramĩhũthĩra ku attract arĩmi makĩmĩhũthĩra handũ mahũthĩre mbei ku attract kĩ atĩ we mũrĩmi tu arokomba arongerera ng'ombe ĩngĩ no nĩ amenya kũgũrĩrwo iria so na tondũ rĩu mahũthagĩra subsidy kwĩra andũ ũkanithi nĩ tũheane tũrĩ thĩinĩ wa subsidy rĩu tũngĩmera nĩ sawa no ongerera nĩkĩ na iria rĩu Jamie ũcio na andũ aingĩ maigana ũna nĩ amwe arĩa metĩkĩrire kuongerera nĩkĩo ndonire nĩ mũndũ mwega angĩ bado matikinyĩtie mbeca iria tũngĩenda makinya tutanatonya tabarĩra itũ njega kũrĩ hũthĩra ya atongoria moka thutha wa mũndũ magatharia project cia mũndũ ũrĩa he tunajĩka tũkũranagia atĩrĩrĩ wĩna kang'ata kĩa ũngĩkĩhera ngavana rĩ nĩ kĩrĩtwo thĩinĩ wa watho kana ningĩ nĩ gũgoka kwĩtwo Waihũra kĩa wa mbere thĩinĩ wa watho policy yahĩtũkio nĩ assembly na rĩtwa nĩ mbũkio na icenjio yandĩkwo Waihũra kĩa tũtingĩmenya kana na Mũrang'a kĩa yandĩkirwo ũguo tini nĩ NHIF arĩa twanjanĩirie nao tondũ acio nĩo makona wĩra wa kũheana rĩtwa rĩa schemes tũciĩtaga schemes cia NHIF hĩndĩ ĩyo rĩ NHIF nĩ yetĩkĩrĩtie kũrania tũtana gĩthũngũ commercial schemes iria twĩtaga commercial scheme na scheme ĩmwe yarĩ hau thaa ici SHA ndĩtĩkĩrĩtio ndĩranaga commercial schemes koguo Mũrang'a hĩndĩ ĩyo yaroragwo tarĩ a commercial scheme na parallel to that hĩndĩ ĩyo aruti a wĩra a Mũrang'a insurance yao medical twamĩtwarĩte NHIF no SHA yoka nĩ yabanire commercial schemes koguo rĩ hĩndĩ ĩyo SHA tũngĩamĩandĩkire Mũrang'a kĩa nĩ ĩngĩarehire confusion na scheme ya aruti a wĩra a Mũrang'a koguo rĩ no mwaka angĩgĩa na rĩtwa rĩa kandũ rĩrĩa atĩ ona mũndũ athiĩ Kisumu rĩ oriũrĩ wa scheme ĩrĩkũ rĩ kana athiĩ Wajir rĩ tondũ wĩna kandi ĩno itũ no ũngĩthiĩ nja wa Mũrang'a nĩgũgũteithia ũkahota gũtamũka rĩtwa rĩngĩmenyeka raithi bado kandi yaku rĩ rĩu ndĩmĩte yaku tondũ itũcio initiative ngwete tarũ KU referral kwa mũhiano kana Nairobi Hospital kana Aga Khan kana thibitarĩ ici kana takĩa no ĩndũgamĩrĩre ingĩkoma thibitarĩ ici nĩ gũkũrũgamĩrĩra but only to the extent o nginya harĩa benefits cia SHA cikoragwo understand njiguithia tarũ ithuĩ twĩ Njenga nĩ arĩ insurance ĩngĩ na nĩ ndĩ ya CIC gũkũ ĩtuko tageria ta draw parallel gwĩkaga atĩrĩrĩ tuge thibitarĩ ta Nairobi Hospital nĩ ikoragwo na agreement na let's say CIC Britam na SHA ũguo na makoma mĩhete iria tũmĩtana gĩthũngũ benefits package atĩ mũndũ wa CIC wa Jubilee oka ngũmũhe package ĩyo mũndũ wa SHA oka ngũmũhe ĩno na nĩ ikoragwo ciĩna ũtiganu koguo rĩu woka na kang'ata kĩa nĩ ũkũheo ũtungata ũcio no o nginya ndĩmĩtana gĩthũngũ ceiling kana mũico wa wĩiguithanio rĩrĩa twĩnaguo na SHA ririkana ĩno itũ nĩ ngirimiti ya Mũrang'a county tũkarĩha SHA hĩndĩ ĩyo twanjanĩirie na NHIF SHA yoka tũgĩ transit kana tũkĩmĩbuata koguo thiaga ũkarorerwo benefits cia SHA cikinyĩte nginya ũgatirĩtwo nginya nĩ tondũ nĩ twĩra atĩ angĩkorwo gwĩ Kenya wothe nĩ ũthiaga rĩngĩ Njenga ũkagĩa mũtino nja wa rĩngĩ county kana wĩna kũndũ kũngĩ rĩu ndũkĩbatiĩ gũkorwo wĩna kandi nĩkĩo gĩtũmaga njũrie ũguo nĩguo hihi mũndũ wa Mũrang'a amenya atĩ angĩkorwo wĩna kandi ĩyo yake akwarĩnyire kana kũrĩa kũngĩ na nĩ andũ a Mũrang'a tu nĩ andũ a Mũrang'a tu koguo niĩ na Ihũra tũtingiuga tondũ wa Ndũgũ atĩ ona wa Ndũgũ nĩ akĩragĩrio na ĩkagĩrwo thĩinĩ wa primary citũ primary nĩguo twĩtanaga na twĩtanaga mweri-inĩ wa 10
hau koguo twĩ hakuhĩ gwĩtana gwĩka renewal. Sasa nĩ tũgwĩtagia ID yaku tondũ nĩ gĩthoma Mũrang'a. No ĩkorwo ndĩrathoma Mũrang'a ũrehe no nĩ ici nĩ indo cia Mũrang'a. Maya nĩ magoti marĩa mararutwo nĩ aikari ake a Mũrang'a. Ĩno Njenga nĩ tũgwĩtĩte mũthuri ũyũ we na kuna maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũno tũgũthiĩ tũkĩmenyithia andũ ũrĩa gũkĩhana. Handũ maraugaga atĩrĩrĩ Irũngũ, ũkĩrora Mũrang'a kwa mũhiano nginya thaa ici nĩ mbeca cigana mũhetwo kuma hĩndĩ ya mwongo wa iria cumulative nĩ ta mbeca cigana kaunti ya Mũrang'a ĩhetwo nĩguo tũranie atĩrĩ against atĩ nao Mũrang'a nĩ hotete gwĩka maũndũ maya na maya atĩ code devolution ndio kĩte rĩ Mũrang'a ndĩkinyũkĩtie makinya maya nĩ ũkakũrĩa kĩu nĩ gĩa gũtherera. Well, ndingĩmenya nũngi haha no maybe estimates ingĩenda gũikara njĩke mathabu no tũkĩassume devolution yokire mĩaka 12 mĩhĩtũku no ũkiugire 12 times 7 billion cigũka kĩ kamathabu macio 7 times Twaria ũhoro wa 7 billion kwa mũhiano 7 times 12 84 billion. It's a lot of money. Cio nĩ mbeca. No thĩna ũrĩa ũkoragwo ho thĩinĩ wa management wa county ingiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ twĩtaga mĩhũthĩrĩre. Ta rĩu keki ya Mũrang'a mbeca ciothe cioka nuthu yacio yambaga gũthiĩ kũrĩha mĩcara tũmĩtaga na gĩthũngũ wage bill. Ĩkarĩha niĩ, ĩkarĩha CC, ĩkarĩha chief officer, ĩkarĩha director, ĩkarĩha MCAs, ĩkarĩha aruti angĩ a wĩra na andũ acio othe ũngĩoya mĩcara yao mĩtukanie nuthu ya mbeca iria ciothe ci Mũrang'a yambaga gũthiĩ kũrĩha mĩcara na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũrĩ andũ 5,000. Koguo ĩramaanisha ithuĩ arĩa twandĩkĩtwo turoya nuthu ya keki ĩrĩkũ ya keki koguo rĩu gatarĩ 7 billion 3.5 nĩ mĩcara hĩndĩ ĩyo nginya maguta ndũtarĩ ta maguta kũrĩha tu andũ kũrĩha tu ũingĩrie rĩu maguta ũingĩrie thitima ũingĩrie internet ũingĩrie maĩ maũndũ macio tũmetaga na gĩthũngũ recurrent yũkaga mbiacara cigana ũguo rĩu ĩyo ĩgũka kĩndũ let's say another shuma 50 okay another 20%, koguo 70% cigũthiĩ maũndũ recurrent. Koguo development budget itigare kĩndũ 1.5 billion. 1.5 billion. Kota kuonania Njenga rĩu ningĩ tũngĩcoka kũrĩ mathabu macio mo tuma namo rĩ then ta kuga nĩ 1.5 times 1.5 times 1.5 times 12 kwa kĩndũ ta billion 20. Na andũ aya rĩ why don't you automate? Hau niho to automatire na igĩteithia Mũrang'a tondũ before automation kwa mũhuano mbeca iria tũrogotaga Mũrang'a twarogotaga ciringi mirioni 500. No tweka automation mwaka wa mbere cigĩkinya 650 million, mwaka wa kerĩ cigĩũka 1.1 billion, na mwaka ũyũ wa thirikari ũrathirire June 31st cigĩũka ciringi 1.3 billion. Na njokeria aruti a wĩra a kaunti arĩa marogotaga magoti nĩ marutaga wĩra mwega mũno na makerutanĩria mũno tondũ nĩ ndirikanaga ndametire mũcemanio handũ hetagwo Norcross Riverine ngĩmathaitha ngĩmera twaga gũsupport igoti ritũ rĩambatĩre through automation twahota kũbocwo tũbute andũ wĩra tondũ every time ndathiĩ Senate kĩũria njũragio nĩ wage bill nĩkĩ igũrũ ũguo. Nĩguo ndatinda ngĩrwo bute andũ no tũkiuga andũ aya mena family zitikĩhota kũmabuta, so tũgĩũka na idea ya gũtindĩka automation nĩgetha kaunti itũ ndĩkagĩe thĩna ũcio. Na nĩkĩo hau mbere-inĩ ona mĩcara nĩĩraceragĩrwo ĩgaikara mĩeri 3, mĩeri 4, mĩeri 2 andũ matarĩ mararĩhwo mĩcara
no ngai ateithia twahota gwika automation igoti ritũ rĩambatĩra at least tukihota gwika ate tukihota kũnyitĩra thĩna ũcio. Automation ino ireko no andũ amũranga technology ĩrarehwo nĩ kana mureka ate tondu ni ndona maundu maingi automatete wa mbere mathibitarĩ maku twanjĩrĩirie na telemedicine. Automation ino no andũ amũranga ũrahũthĩra kũ kana technology kana ni outsourcing? Ni aruti a wĩra amũranga tugetha andũ arĩa mathomeire maũndũ ma technology, computer science, nĩo matũteithĩtie gwĩka automation. Tarĩu gwa kahinda gaka njuge nĩ twanĩrĩire andũ arĩa mathiĩte university magathomera kĩndũ twĩtaga computer, whether nĩ IT na kĩuguo anake university ya nini, tũkamahe cibarũa temporary kĩndũ wiki ĩmwe wiki igĩrĩ, na thaa ici mekuo mathiũrũrũke Mũrang'a makĩigagĩra matuka magĩthiĩ makĩoyaga nyamũ twĩtaga geolocation, twĩtaga geomapping. Hau kabere-inĩ onokorwo nĩ tũrekĩte automation, mũndũ atũrĩha tuge atũrĩha license tũtiramenyaga kũrĩa arĩ no rĩu GIS nĩ gũtũhe geographical location ya mũndũ ũcio, tũkamenya atũrĩhĩra kuma tuge Kĩgumo broti ĩhana. That means maũndũ merĩ. One, process ĩno twarĩkia gũthiũrũrũka na anake acio marathiũrũrũka, tũgĩtũma andũ aitũ arĩa metagwo enforcement marĩhotaga kũmenya nduka ĩno nĩ ndĩhĩre, ĩno ti ndĩhĩre, ĩno nĩ ndĩhĩre, ĩno ti ndĩhĩre. Koguo mũndũ ũrĩhĩte ndagĩrĩirwo gũtinda agĩthumbũrwo, tondũ mũndũ wa kanjũ ahihinya thimũ nĩ arĩmenyaga nĩkũ kũrĩhĩre nĩkũ gũtarĩhĩte. Ĩyo nĩyo mũtĩ wa mbere. Wa kerĩ, andũ acio marĩhaga magoti rĩu nĩ magũthondekerwo ka app ĩtũre gũkorwo na ka app tuge ka taxi balls, ka app ka Facebook korogoco. Rĩu ka app kau rĩ nĩ ũrĩhotaga gũkahihinya wĩ mũndũ ũyũ ũrĩte igoti ũkona statement yaku ya mbeca iria twĩthio ũrĩhĩte. Koguo nginya no ũthiĩ bengi ũheane statement iyo makũ-evaluate nayo makĩona wĩ mũndũ ũrĩhaga nginya magoti, na on that basis ũheo nginya loan, tondũ na record ĩronania we wĩ mũndũ ũcontributor thĩinĩ wa magoti ma bũrũri. Gatatũ, nĩ ũrĩhotaga kũmenya maũndũ ma kaunti na kũria ciũria ũhũthĩrĩte ka app kau twarĩkia process ĩno ya GIS, tondũ GIS nĩ technology ya satellite ĩrĩa hũraga mbica gũkũ thĩ ĩkahota kuona indo ciothe kũrĩa cirĩ, na nĩyo tũrĩhũthagĩra kũmenya kana nĩ kũndũ andũ maraka matagũtũrĩha na kũrĩa maraka magĩtũrĩhaga. Koguo to nyanjie kuoya nyũmba ngakaga Sunday nĩ kũingĩ kũrakwo Sunday andũ akanjũ matarĩ maroka na ngĩgwaka kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũkũhota kuona nĩkũ kũrakwo. GIS nĩ ĩgũtũteithĩrĩria na maũndũ ta macio, na nĩ ateithĩrĩrie Mũrang'a gũthiĩ na mbere. Ici ithuĩ tũtingĩenda kuongerera andũ magoti tondũ andũ nĩ marakaya, no bado no tũrakĩenda mbeca cia gũtindĩka maendeleo ma Mũrang'a. So tũkona the only way out nĩ andũ arĩa hihi magiĩ gũtũrĩha na matiratũrĩha reke matũrĩhe nĩgetha ithuothe tũiganane tũhote kũnenehia kĩndũ kĩa Mũrang'a na kũmĩtindĩka ĩthiĩ na mbere. Kerĩ, ũcio ũrarĩha reke tũmũhe gĩtĩo amenye nĩ protected na kũrĩha na njĩra hũthũ na gũthondeka systems ta icio. Of course ti kaũndũ ka mũthenya ũmwe, nĩ kaũndũ ga kuoya kahinda karaihu, no kwĩragwo thabarĩ ndaihu yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Ona record cia kaunti rĩu cikũingĩa mĩtambo-inĩ, wanaigua kũndũ kaunti kũhĩte kana record ikaiywo ĩtiguo, ũgathiaga kũrora broti yaku ũgakora nĩ yekire atĩa, ndĩtũire nĩ yahuanĩrio ũguo. So rĩrĩa twathondeka indo ici twaciĩkĩra digital tũgacoka tũgaci-stock tũtaga na gĩthũngũ clouds, ĩramaanisha ona ciana ciaku cingĩkanũka no kũhihinya cikahihinya thimũ cimenye broti ya mũthee kana ĩho.
twira atirire gavana neke ngwete uguo nigetha na njire andu Murang'a maratwirorera mona anake acio tondu ni marathiruka na iritu mamahingurire mirango ma understand na mareka data entry mathiruka kuna tugoti nitwandikitwo Murang'a nitwandikitwo koguo mamona mone andu acio moko guteithia timikora ni andu moka no mahete ibande tumahete tugoti na tukandikira andu Murang'a text kumera kwina anake acio marathiruka kuu icagi-ini na nduka-ini makiroka na nduka ino ina marua kana ndiri uguo ikirokitwo haria ri maruta macio tajira atiriri gavana application itire goro muno guthondeka ciegoro na cira-ini tukega tumakuria uguo ri no ngitumire AI no ngirona go customize igoro tondu nata guku ni njoi njega guku ni kukiri applications ngirona applications iria ciothe tukiona guku ngihingura thimu yaku ni ukiona ici ni apps ciothe njega ni guciona so anake aya ni macokagiria guoko wega kana ugaga tu marutira wira Murang'a tondu njui ura guthondeka application ti wira muhuthu na nĩ irĩ goro ciĩ goro mũno na njuge nĩ mararuta wĩra mwega na ndĩmacokerie ngatho na njĩre andũ njũkĩte kuona bata wa gĩthomo na wĩra ũrĩa anake acio mararuta koguo nĩ njĩre andũ aitũ tũthomithie ciana citũ particularly ũhoro wĩgiĩ kompiuta na to gũcithomithia tũcionithie bata wa gwetha cibarũa nĩgetha skill ĩyo yao ihote gutuika honda ona kuru nduna njokeria ndauga atiriri uga ni anake a Murang'a etiguo it means kuru ni urenda gwika automation teo turagweta ri ni kwa outsource maybe uga outsource andu kuma India na kuria kungi tondu they are very good andu a India guthondeka no no athondeka anake gwaku kana iritu akwa riu ndauria atiriri ni mari kindu monaga ito vati kuri hode ndende cia Murang'a ndende anake ndingire ndikimoy vati kumeteria tondu ni mateithia riri Murang'a gwika automation uguragweta data entry mapping geofence ni uri maundu maingi muno ni njui gwaku ndigwiciria kuna county itumirite technology ta yaku but now niguo riri ciana nicio irigire Murang'a njengari uguo roiga ri makagwate tondu Murang'a university ri mwanake uria urutaga wira gwa Kang'ata ona no ndona ni aikara wega niguo akirikia githomo ri akena kwiririo nake kunjoini thirikari yaku iyo ni point tukurwa tung'ang'ane ni tukugeria na njuge also gwete ndienda kuga ati ni turikitie kindu twitaga digitalization aca tariu hena gathina kamwe karatugia muno na turarigwo uria tugwika no kwiragwo ng'enda thi ndamutegi wikite atiriri nĩngwenda weka kirĩta yaku mũndũ wa kawaida nĩ mũndũ wa kawaida thĩinĩ wa ciringi 100 nĩ mbeca cigana ahũthagĩra na irio nĩ rĩo ũrĩa kĩrĩa atwanjĩra mũndũ wa kawaida rĩ nĩ mbeca cigana ahũthagĩra na irio harĩ ciringi 100 rĩmwe ciringi 100 ĩkoragwo ĩrĩ hakuhĩ 50%. So ciringi 50 kana cikoragwo ci 49 koguo nĩ kĩndũ ta ciringi 50 atĩ nuthu ya mbeca ciothe mũndũ wa kawaida arona nĩ hakuhĩ nuthu ũrahũthĩra nĩ kũrĩa irio kana tuge mahũthĩra nĩ irio koguo thirikari nĩ yagĩrĩire ĩgerie kũnyihia cost of living percentage ya irio ensure irio nĩ mahũthĩra ma o mũthenya mahũthĩra ma irio rĩ ensure irio nĩ ciatuĩka cia raithi can you understand tondũ oguo ũkĩhũthĩra nuthu na irio rĩrĩa maanisha ndũkuona mbeca adequate cia gũthomithia mwana kwagĩa mũrimũ you understand koguo rĩ the strategy ya thirikari nĩ gwĩka atĩa no mwaka yũke kĩndũ gĩtagwo food security nĩgetha ĩgũithie cost yake ya expenditure ya mwananchi rĩrĩ na nĩkĩo tũkie na idea ĩno ya rĩrĩ ya kũheana kĩndũ gĩtagwo certified maize
andå aitå gä cagi-inä aingä rä å ngä mera mahande mbembe rä mathiaga makoya mbembe cia gå thandå ra makahanda iria magethete hä ndä ä yo na matirä na bataraitha amwe makoya må hu kana mahiga ma toci makamumuthå ra magekä ra makahanda mbembe ini mbembe nä kä å koraga rä mwe kwä wagi wa kä wa irio tondå tå tirä na productivity njega oiga iria kå igä te ikå mbä rä ciake cia kå rä nä kwaira agathandå ra ageka atä akahanda nä kä å koraga kaingä rä mwe mbembe icagi-inä cigä rä atä cihotomete rä u rä mbembe nä getha ä kå re wega nä ikwenda maå ndå merä one ĩkorwo is certified maize two ĩgĩe bataraitha nĩ getha ĩhe kĩndũ gĩtagwo mĩri ya mbembe ĩkorwo ĩna strong nĩkĩo tũkĩna idea no mũhaka twethe kĩndũ gĩtagwo certified maize kuma gwa thirikari kambuni igĩrĩ cia thirikari ĩmwe ĩtagwo Simlo nĩ kana ga kambuni ĩngĩ ĩtagwo Kenya Seed ĩkoragwo kũrĩa Kitale rĩu mbembe icio rĩ nĩ mĩthemba ĩrĩ kaingĩ tũheanaga mũthemba ũmwe wĩtagwo rĩrĩ DH04 ĩyo kaingĩ nĩ ya Mũrang'a ya kĩanda na ĩno ya gatagatĩ nakuo rũgũrũ tũkama H series so ũngĩtua kũrora kuma tĩrĩa tũkĩ na programu ĩyo nĩ wonire andũ nĩ manjire kũgetha wegega mũndũ wagethaga ngũnia ĩmwe aragetha ta ithatũ ũngĩoya mathabu maku twara mathabu hau wone wĩke atĩrĩrĩ getha understand rationale ya programu ĩno ngũnia rĩrĩ ta twahe andũ 100,000 andũ 100,000 twamahe ĩtuguo mona ngũnia ithatũ times 3 nĩ 3,300 ngũnia ĩmwe rĩ market ma mbeca cigana 5,000 ona ciĩte rĩrĩ 3,500 times 3,500 nĩ bilioni ĩmwe ithuĩ kaunti rĩ tũkũrutĩte nĩgetha tuone value ya 1 billion investment itũ yuma 100 million kũgũra mbembe na bataraitha no nĩwona value ĩrĩa tweka atĩ kaunti ĩgũcoka ĩcokerie ngatho atĩa no you see for us is neither here or there really security tũraria ũhoro wayo angĩkorwo twahũthĩra milioni 100 no value ĩrĩa yauma kĩ 1 billion ndũona ĩyo nĩ na mũndũ wakawe you are very practical aya ta assume andũ aya mathire ma convert ngũnia ĩmwe ngũnia rĩ atuge atĩrĩrĩ ngũnia ĩmwe rĩ ya kilo 90 rĩ wame convert into mũtu rĩ ĩgũka kilo cigana ciĩta 70 thiguo 70 kilos koguo rĩ 70 kilo ĩyo nĩyo ngũnia ĩmwe haya multiply na cost yumaga atĩ ya kilo ĩmwe kilo ya mũtu kana ndiĩrĩgĩte kũgũra ugaya 150 times 275 thiguo kana 200 kilo 75 nĩ 75 ĩgũkaga ĩngoragio rwa kilo times 75 rĩu rĩ times 3 makonia matatũ times 3 naita times the number ya andũ arĩa maproduce rĩ koguo 100,000 people mũndũ mũndũ ũmwe rĩ njenga rĩ auma na makonia matatũ na makonia matatũ rĩ thaa ici rĩu nĩ 90 nĩ 70 tondũ nĩ yathĩo coke multiply na cost ya 1 kilo which is 75 so it is 15,750 koguo ĩgũkorwo 70 times 75 times 3 times 100,000 1.5k 1.57 billion so meaning andũ acio korwo mekire tũmĩtaga out of pocket expenditure mathire megũrĩra tondũ gũtirĩ na ini na hĩndĩ ĩyo mararĩa o ici rĩu nona korwo andũ acio tuge mũndũ ndauma na mbembe icio
athiri aruta mbeca ciake Mũhuko. mũhuko athii agũra mũtu ta gũthina andũ othe acio Mũrang'a acio mangĩhũthĩria 1.5 billion shillings no wona no amasĩvĩra right co-invest only 100 million. I get the logic yake. Na rĩu nigetha this idea ĩkorwo sustainable nĩ hokie na idea yake twĩtaga tũmethere andũ arĩa magũraga tukĩenta into an agreement na kambuni iria major cigũraga mũtu iria cithĩaga nigetha ona broker ciatua gũka cikamenya wa kũgũra bei ĩno county nĩ gwĩka atĩ nĩ kuoya rĩu broker nacio cikĩongerera bei. In fact majority andũ a Mũrang'a na twamahe mbembe icio matitwendagĩria tondũ either meka maũndũ merĩ either makare kana makendia kwĩ icagi-inĩ no rĩu twarehire mĩkohoro no kumarĩa twarehire rĩu aya rĩu broker nacio ciabocio ciambatie bei koguo Mũrang'a ndũngĩona ngũnia ikenda wa 3,000 na 500 tondũ season ya thirĩ nĩ tũgũrania onakorwo majority andũ matitwendagĩria rĩ tũtina thĩna bei nĩ ĩkoragwo stabilized at 3,500 no kũrĩ matwendagĩria ta rĩu andũ a Kambĩ wakĩhau maratwendeirie kũndũ gwĩtagwo Maragwa rĩngĩ maratwendeirie nĩyo nĩ tũteithagĩrĩria gũ stabilize that price. So the point is ona tũranathiĩ rĩ mĩkohoro nĩ green maize nĩ mwe encourageaga arĩmi kwaga kwendia mĩkohoro kana mena liberty ya free market mena liberty. So point yakwa yumo program ĩno nĩ njega no ndĩkĩa gũtirĩ kĩndũ gĩtona gĩtagĩa mathĩna mathĩna ũmwe tuonete nĩ andũ gũka kwa wiki magakĩra na mbere ĩrĩa tũgũplanĩte arĩa 100,000 tũgũplanĩire twagĩrie na andũ 50 okagiri tukiuga okay bye next time tukarehe 8 kinya 8 120 ala rĩu mũthenya ũngĩ tũrokire tũbangĩte andũ 1,000 marokire andũ 200,000 mathi makĩongerekaga rĩu magĩtwĩra ihe ajia nĩguo tũrehera mbembe ici handũ akoo tũtwara location tũrehere ni primary citũ tukiuga fine tũgĩka ũguo primary iria cirĩ andũ anini gũtirĩ na thĩna mũno no kũrĩa cirĩ andũ aingĩ andũ makĩingĩra gũkĩra kĩ mbembe list rĩrĩa mambĩte gũtũhe njoke hau thutha tona nĩ andũ 200,000 tũkĩũria tũgwĩka atĩ na tũtingĩ afford andũ 200,000 tukiona nĩgetha tũmenye mũrĩmi nũ tondũ tũtingĩenda tũhe mũndũ mbembe athi akendi nĩ tondũ tikĩhota tukĩoya list ĩno tũmĩtwarire he kĩndũ gĩtagwo KIEMS Kenya Information Management System ya arĩmi arĩmi othe Kenya nĩ magũkorwo me registered thĩinĩ wa system fulani ĩra gũcokia ya rĩu rĩ kwĩna arĩmi amwe registered no kũrĩ matakorwo registered koguo twoya list ĩyo tukiuga okay na athuri na atumia tukiuga tũtikĩma suggest to KIEMS tondũ aingĩ ao matiregister wa KIEMS tondũ ene mĩgũnda nĩ athuri koguo no tũige marĩtwa ma athuri arĩa nĩo ene mĩgũnda tũmenye nĩ actual mũrĩmi gwĩkĩra marĩtwa rĩ athuri marĩ kĩndũ 60 athuri 30 makĩoneka atĩ thĩinĩ wa KIEMS koguo atĩ na evidence nĩ arĩmi 30 makĩoneka tukiuria tũgwĩka atĩ tukiona kĩhoto nĩ twĩre athuri aya sorry mũtirĩ thĩinĩ wa system aingĩ ao makĩona tũtineka tifĩa tondũ nĩkĩ twamĩra ũguo rĩu rĩ ndĩrarĩ na mũthuri ũmwe ira ndĩramwĩra pole no rĩu twakũria ũndũ thĩinĩ wa KIEMS na kũingĩra wa KIEMS nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkanyakanye na ũregister ũregister na wĩingĩ thĩinĩ wa KIEMS ũrakanyakanya star something kana ũrathiĩ thĩinĩ wa Google nĩ star na wakanyakanya nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa
chemist koguo ngwira arimi othe ni wega maregister thĩinĩ wa chemist nĩgetha tũkamenyaga wewe actual kĩ mũrĩmi na tuonire handũ ha mũndũ agoka mũthenya ũcio atuĩke disappointed kĩhoto nĩ ũmũrĩria sorry thĩinĩ wa kĩ ta he ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ ndenda tũke twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩmi twahota gũkorwo tũkĩ localize o kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a no ripple effect yaguo ona rĩrĩa ũrĩo kana arĩmi andũ 200,000 mbembe ici nĩ irĩrĩmwo twahota gwĩciria no Mũrang'a but ripple effect ya thĩinĩ wa bũrũri-rĩ mũrateithĩrĩria atĩa ũhoro wa bread basket nĩguo tũcokerio kahinda gatarĩ kũnene ntabarĩra ya Kimũri nĩ ceceni ya Inooro TV rekei tũikĩrie. Njĩra gũthiĩ Hanuman. Thank you. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV nĩ matanya makwa atĩ no mũthiĩte na mbere na gũkorwo mũikarĩte na thayũ na ndeto iria irakinyĩra metha itũ ya mohoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrarũgamia ũmemerekia ũyũ nĩguo gũkũmenyithia ndeto cia kĩeha Raila Amolo Odinga nĩ akuĩte ũhoro ũrĩa tũrakũmũkĩra kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti ũrauga atĩ Raila Odinga akuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũratanya ndũmĩrĩri iria igũkorwo igĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kuma kũrĩ famĩlĩ ya Odinga na wabici ya President William Ruto. O rĩngĩ tũrarũgamia ũmemerekia ũyũ nĩguo gũkũmenyithia ndeto cia kĩeha Raila Amolo Odinga nĩ akuĩte. Ũhoro ũrĩa tũramũkĩra kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti ũrauga atĩ Raila Odinga akuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũratanya ndũmĩrĩri ya gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kuma kũrĩ famĩlĩ ya Odinga na wabici ya President William Ruto. O rĩngĩ nĩ gũkwĩra nĩ ndeto cia hinahi iria iratũkinyĩra thĩinĩ wa metha citũ cia mohoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ gũkũmenyithia ndeto cia kĩeha Raila Amolo Odinga nĩ akuĩte. Ũhoro ũrĩa tũramũkĩra kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa aramũkĩraga ũrigiti ũrauga atĩ mũtongoria ũyũ akuire Raila Odinga akuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtanya ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩkĩrwo mũkonde kuma kũrĩ famĩlĩ ya Raila Odinga na kuma kũrĩ wabici ya President William Ruto. Ũguo nĩguo kũhana njamba ya wĩra rũcinĩ rũrũ nĩ mũthenya wĩna kĩeha mũthenya wĩna nduma. Nĩko tũkwĩrĩte andũ ũhoro wĩgiĩ mahoya ithegũnia rĩrĩa tuma narĩo no nĩ ũkĩte ithuĩ ta nyũmba ya mohoro no nginyagia tũngĩgetereire ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũkindĩre no kũhana ũguo ũrĩa tũkugĩte Njenga aroma 12 atĩ ikarai mũkenete nĩ ũndũ wa mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũkĩragĩrĩria hĩndĩ ya mathĩna na mũikarage mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe. Governor yo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo nĩcio tũgũkĩarĩtie haha hihi ũngĩririkana mũthuri ti Raila Odinga atĩa na hihi no gĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya handũ-inĩ hakuo haha andũ a Mũrang'a na magavana arĩa angĩ na ta atongoria handũ-inĩ marũma. Okay, nyanjĩrie kuga atĩ Raila Odinga gũkua gwake niĩ hakwa personally nĩ kĩeha kĩnene nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Wa mbere nĩ mũrata at a personal level na Raila twanateithania ndĩ mwanake mũnini kũririkana mwaka wa niĩ ndaingĩra university 1999 haha Nairobi gũthomera watho ndanjirie ũteti wa university ngĩthurwo gĩtĩ gĩa vice chairman wa kĩama kĩa arutwo gĩtagwo SONU na twĩka campaign ĩyo ya gwetha gĩtĩ kĩu mũndũ ũrĩa waheire mbeca cia posta nĩ James Orengo na mũndũ ũngĩ wa kwĩ wetagwo Karl Marx mũnjeru. Koguo by sheer coincidence ũteti wa university ya Nairobi hĩndĩ ĩyo na wakoragwo dominated na andũ a Nyanza. Rĩu kuona mũgĩkũyũ ũrarũgama yarĩ ũndũ funny na koguo somehow ngĩgĩa na arata aingĩ mũno kuma area ya Nyanza na in fact ngũririkana okorwo nĩ ta kĩama gitũ ngwĩciria no nĩ ndarĩ mũgĩkũyũ na rĩrĩa twaingatirwo
twacokirio nĩ Kibaki mena Raila koguo ta personal level nĩ ngoragwo njoketie ngatho atĩ hihi tiga nĩ Kibaki na Raila gĩthomo gitũ so you are expelled ndaigetirwo so no mwaka njoe mweke ũyũ ama niĩ na andũ arĩa angĩ twacokirio andũ ta Omar Hassan ũyũ ũkoragwo UDA mũndũ gwĩtwo Sankok ũyũ ũkoragwo MP ũyũ East Africa Commission East African ũyũ Mutuse ũyũ mũramwona gĩka ũteti na andũ aingĩ at that period tiga nĩ Raila mena mũndũ gwĩtwo Kibaki aingĩ itũ tũtingĩonire mweka wa gũgacoka rĩngĩ gũthoma koguo at a personal level nĩ ngũigua second ũteti wake kaingĩ na kaingĩ Raila akoretwo akĩng'ethanĩra na atongoria ngũrani whether nĩ Moi whether nĩ mũndũ tũgwĩta Uhuru Kibaki but tiga nĩ ũguo bũrũri ũyũ witũ ndũngĩthiĩte wega tondũ bũrũri ũyũ nĩ wendaga kĩndũ gĩtagwo upinzani nĩgetha arĩa me ũtongoria-inĩ onao mageka atĩ makahũra breki na ũngĩtokora history ya bũrũri ũyũ ũrore maũndũ marĩa mega manekĩka either we kana ithe manakorwo me hau ndauga ũguo nĩ ũndũ wa 1963 ithe arĩho nĩguo twagire wĩyathi twoka mwaka wa 1990 tukirũĩra wĩyathi wa kerĩ Raila arĩho twoka hĩndĩ ya kweheria Moi 2002 na gwĩkĩra Kibaki Raila arĩho twoka hĩndĩ ĩno ya gũthondeka katiba mwaka wa 2010 Raila arĩho so the point is ũngĩtokora history ya bũrũri na maũndũ marĩa hihi manatũma Kenya ithi makinya merĩ mbere tondũ maũndũ macio ndagweta nĩ marĩa twĩtaga na gĩthũngũ constitutional amendments mũthee ũcio anakorwo ndikũra kwaria mũno no ngwĩciria ona mũgathe Uhuru akĩmuorota he kaũndũ onete hihi andũ aingĩ matuonete tondũ wa rĩrĩ how come thirikari ciothe bũrũri-inĩ ũyũ cikĩenda gũtirũka citinagĩrĩra Raila rĩu ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Kibaki mwaka wa 2007 twari ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Uhuru 2017 twari ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ruto nake thaa ici rĩrĩa Gen Z cirendia gũthingithia bũrũri wake Raila nĩwe ũrateng'agĩrwo kũũnyitĩrĩra so in my view twanona andũ aingĩ mathiĩte ithurano magacindwo amwe manjagia gũcokanĩria andũ makaingĩra gĩthaka gwĩka violent rebellion but mũthee ũyũ no ũteti athiaga naguo na mbere so in my view mĩaka ĩno ya thutha nĩ twagĩa ũrata mũno ĩno nĩ mĩaka ĩno yake ya thikũ cia mũico twagĩa na very personal relationship nginya kũndũ ndĩrathiaga nĩ tũkũririkana mũkĩhũrwo mbica nake kahinda keho nĩ kahinda kĩndũ twahũrirwo mbica nake hĩndĩ ndĩrathiĩte Nyanza Siaya gũcera na njuge bũrũri ũyũ ngwĩra mũingĩ nĩ wĩkĩte atĩ ũteti nĩ bani kũrĩ ũrĩa andũ moĩ mũingĩ kũringana na ũrĩa mamonaga TV na ũrĩa maiguaga ngumo yao no kũrĩ ũrĩa ithuĩ ateti tũĩ andũ ateti wenzetu gũikarania tondũ twatigania na mũndũ wa nũnũa na hĩndĩ ĩyo ithuĩ ateti tũkoragwo na better information ĩgiĩ ateti angĩ as opposed to mũingĩ tondũ mũingĩ no mũndũ ũrona TV-inĩ no rĩu tũtindanagia nake hapa kwa hapa so na rĩrĩa tũikanĩtie tũkĩnyua cai na mũndũ hapa kwa hapa nĩguo mũndũ etruaga na ũkamũmenya the true mbica yake njuge mahinda macio twanĩikara nake na njuge ni among the very few politicians bũrũri-inĩ makoragwo na meciria marĩa mangĩteithĩrĩria bũrũri na in my view what has happened nĩ ũndũ twagĩrĩire
tuigue tha nene muno tondu nĩ twate ateti imwe arĩa moĩ Kenya tukauga o rĩngĩ nĩ gũkũrikania tũrakũrikania atĩ ndeto cia kĩeha Raila Amolo Odinga nĩ akuĩte nĩ ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩamũkĩra kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti na ũhoro ũyũ ũrauga atĩ Raila Odinga akuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtanya ndũmĩrĩri ya gwĩkĩra ũhoro mũkonde kuma kũrĩ family yake na nyingĩ kuma kũrĩ wabici ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto rĩngĩ mũnene wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Amolo Odinga nĩ akuĩte kũringana na ndeto ĩrĩa kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrauma kuma bũrũri wa India nĩ atĩ mũtongoria ũyũ Raila Odinga akuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩrekereria ndũmĩrĩri kuma kũrĩ family yake ya gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kuma kũrĩ family yake na kuma kũrĩ wabici ya President William Ruto na twathiĩ na mbere na gũkĩũria mũndũ wothe harĩa arĩ rekei tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ rekei tũthiĩ na mbere na kũiga thayũ handũ hothe bũrũri ũyũ warũma tũririkane thayũ nĩguo tũrabatara ona kahinda-inĩ gaka ga gũkorwo tũgĩcakaya na family ya Raila Amolo Odinga Jebaira ona ningĩ kũhoera family yake nĩ gĩtugĩ kĩnene mũno Njenga tuga ũyũ tũngiuga nĩ ta mũgumo mũthuri ũhoro wĩgiĩ kũhurũka na kwĩragwo Njenga mũndũ akua nĩ athira rĩu hakwa mwene ndĩraririkana Njenga twĩnawe twĩ kambĩini cia Azimio ũririkana twĩnawe kĩrori-inĩ kwanja rĩrĩa okire harĩa Gatanga akĩrĩ hau makĩrĩ na ndagĩtarĩ SK Macharia rĩu ndacoka ndaririkana ndoiga kweri ngwĩciria hau nĩho twakuhanĩrĩirie mũno hĩndĩ ĩyo tondũ kwĩna hĩndĩ na ningĩ mwarĩ nake kũrĩa Nyandarua mwĩna tũgĩthiĩ nake Nyandarua tũgĩikara nake na tũmanirie nake o haha tũgĩthiĩ nake koguo kĩhinda-inĩ kĩu kĩa Azimio nĩ twakorwo twĩ hakuhĩ mũno ona rĩu thutha ũcio nĩ tũgĩkoretwo ona tũkĩrĩ o nake nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte hana harĩa koguo twakiuga pole sana kũrĩ family ndaririkana Njenga mũthuri ũcio rĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere na professor kumweta redio ya Gĩkũyũ prime minister tukimweta nĩ hĩndĩ ĩno kwĩna gacagaca gatagatĩ-inĩ nĩ kwagĩa na thirikari ya nusu mukate hau ũguo ona rĩu hau gatagatĩ-inĩ a Uhuru nao nĩ maheo itĩ cia deputy prime minister nake tu wakĩrĩ prime minister gwakĩrĩ na kĩmũng'eng'ano ĩyo nĩ twakĩmwĩtire na nĩ ngũririkana Njenga gũtirĩ ona ndigũ cia ng'ombe nĩ ciakamirwo ũtukũ ũcio agĩũka twĩ nake hau na professor Ngoga wa Njoroge na tũgĩcoka tũgĩpromise andũ atĩ nĩ tũrĩmwetaga thutha wa mĩeri ĩrĩ ũhoro ũcio ũkĩrehe kandĩrĩre mũno Gĩkũyũ-inĩ I remember also nĩ agĩtũhete ta andũ erĩ hĩndĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ndũĩ nĩ gwagĩthondekwo Kĩrĩrĩmbĩ rĩ kĩa redio kĩa redio ndũĩ Kĩrĩrĩmbĩ kĩarĩ kĩa redio twakamĩte rĩtwa rĩu na Benjamin Wangari rĩu kwĩragwo gwethwo mĩena yerĩ harĩa Kĩbakĩ kĩrĩ mwena ũyũ na Raila kĩrĩ mwena ũyũ NARC rĩu nĩ atũhete JJ Kamotho na Bobi Wang'aru naguo mwena ũngĩ wa Kĩbakĩ rĩ kwarĩ na Mwenje na Alfred David no kwagĩa na mũndareta ũyũ hau gatagatĩ wetagwo Lekano Gideon nũma
So siasa icio cia LDP koguo muthuri wetagwo andu giko-ini mangendire kuigua nete Raila aroiga ri mathikagiriria JJ Kamatho ni ro LDP koguo tukorwo tunake mahinda maingi ngurikana mweko uria barabara agicunga tukuria bara nake akinya handu ukirio kirori gukira ukorwo kiarithia andu nake okira uguo haria arinyitira microphone egutiga ona mundu kuga ni akumuthura kana nde kumuthura agatiga othe mabururuka na mathekania ma vitendawili na gukorwo akirithia andu koguo ni gatha bari tokoro ni I think tokoro tukikuhaniriria nake muno riri hindi ya Azimio niguo twagia na gukorwo tukuhaniririe nake muno koguo kuri bururi kuri andu othe ndona andu makihurira haha tukauga poleni sana na tugisakaya tukorwo tukiiga thayo ndenda kuririkania tu mundu handu hothe haruma thayo ucio niguo tukuvatara thiini wa bururi uyu niguo tucokere kuri governor ona kindu kimwe njenga ndona bururi uyu nikio tukwiraga andu ni uri njira ya guo ya kwihonia ongirora marakorirwo macokanitwo na president kuchenta kwa na spirit ya andu kwaraniria president ni maria na Uhuru wa Kenyatta the president ni maria na muthuriti Raila Odinga ni maikaikara marehe muthuriti Gideon Moi ukona ntakwena spirit ya andu gukorwo me kindu kimwe na reconciliation na guciria ona kuria ateti ona aria mena inegene ni wega kwamba kuona njengo uguo ate there is guciria ni bururi uguo tukukaria kuga ati bururi uyu ni ukinyita andu riu ni ati oroigi andu hihi ona gikuo giake ni ta mbegu ya andu oroigiri andu indu ni chapter nta ya higwo ya hiya kwaga bara na andu higuikara makiaranagiria ndio mani maundu mukuru mukimenyithio ni metha itu ya mohoro guthii na mbere oroigi kuma kuri family yake ningona kuma kuri president ni twetereire gukorwo kugie na wa ndumiriri kuma wabici-ini ya president William Ruto na no tugwikorwo tugieterera ndumiriri kuma kuri family ya Raila Odinga na no tugwikorwo tugieterera ona ndumiriri gukiuma nginya kuri kiama kia ODM at large ni megukoro magikerekereria ndumiriri itiganite no mohoro ma hinahi ni ati mutongoria wa mung'ethaniro Raila Amolo Odinga ni akuite kuringana na ndumiriri kana na uhoro uria turamukira kuma kuria bururi wa India ni ati Raila Amolo Odinga kuria akoretwo akiamukira urigitani kuma kuria India ni ati Raila Odinga akuire rucini rwa umuthi kumanagia na ndumiriri kuma thibitari uria akoretwo akirigitwo kuria India marauga akuire rucini rwa umuthi koguo ni tukorwo tukiheo ndeto icio igekirwo mukonde ni family yake na kuma kuri wabici ya president William Ruto riu tugicokereria governor he handu gukoretwo watukinyia tugutaraga uhoro wigi mathabu no riu na ninjue njengona no ni kugenda ndageria gwetha uhoro wigi food security ndi kana hena muthenya tubati gukorwo tukiaririria ndeto cia food security ni kurongirora kendikie ndiko imwe kwa watere Thursday ni muthenya wa rucio actually muthenya wa rucio ri is World Food Day ni oyuko ko ntoke twakerio rade to ici he kaundu kurikagiriria kegie one jire arimi koda kumenya kana wikie miss ni uhinye *61 *616 star 3 hash okay jokere star ketwigire kuo star 616 star 3 hash tara au kuruta ki soke ya rutari soko hinya 1 okay dikani oka
Gosia ogo amegweta ando inge baingira. Yeah, okay. So star 616 star 3 hash. So ya soka yere heri. Ni soka wigire. How niho munegetha umenyekane kana we murimi genuine patike mundu wi muguda nationally adore tu our agenda ni gokoro thini wake enough. The second point ni ati ni ndo andu kuingiha ukagia na issues tutigienda handu marahitania kuragia na ngucanio tungienda thayu na andu matikarurire na indo icio cikakoragwo muno ni cia mundu rutangihotera kuigurira mbeu kaini tikira mundu of course andu ingi ni ndego makiuga tondu mbeu ni njaga onako ndina ya besha kabathi njoe yo ugakora mundu nginya ugi afford tungigera njira yo ni twathukia program ya andu itu ndimenyihitie muno ngamira na kindu icio cikorwo pure cia mundu rutangihota dukaini kuigurira na ni ndu ogwo turecia twethe technology iria ku register andu magathiaga dukaini maka redeem ni otuka point ya technology tondu thina cio ni tuonete kaingi ati twatwara indo andu igana na kumwe makaudukira the best way ni turehe kindu gitabo technology wandikwo list ini urigiraga indo icio uthirite thimu thina wa designated iduka twatwikaga inwa mukurima tutirikitie uthurima idea but ni mutra ora kwa makoya hakuhi haria mari no makahuthira thimu kugira indo icio oko ni ta duka fulani ya toko to store indo icio niguo muhote kuona the data maundu matatu ma kuoneka hihi tungika uguo indo itiri stoagwo handu cingio ciriheagwo ahuri biashara kaba turihe muhuri biashara cio kanyamu kanini every item yatuka redeemed one second ni tugukorwo ati mundu ta thini wa list ni ndangihota kuoya kindu tondu ni list thini wake system ina system tondu thaa ici ni ukoraga mundu wina hinya ni okire na grab andu aya tukwendete utware indo icio ni meka ati ni maga gatatu ni hariagia na accountability remember at the end of the day nego njiraga andu itomurana kwina andu moka kunjuria ciuria metagwo auditor na moka makanjuria rehe documents nuna uhoire na riu riri indo cioyo hatari na mundu sainite kiria kudikota wikate ugishokia koguo ri twageririe gutwara location kumwe gukiagira kumwe gukigia na icio tukire gutwara thini wa primary school kumwe gukiagira kumwe kuragia na icio so treira azotie tura announce wega mweri wa December ngai atukinyanirie ni gutuka announce twagira njira ino andu maricigiraga na thimu nigethe korwo atirie na ngahiha no ni turathuthuria maundu macio okay by the way no wetagwo senate ini no muhaka ni kawaida senate nditagwo ati mundu mwega kana muru by the way kila mundu mwetagwo gwika ati gukwa guthiete ati niguo wetwo senate itika impeachment iri ya kuingatwo ino nyona ka thaa ciothe governors magetwo thini wa senate ni mutaratara wa senate public investment committee kana any other committee katiba ni mahete power ya gusummon governors ogo twetagwo hau either kuria ciuria generally senator ni no okire orie kiuria koguo ni right ya ugithi hau kana report ya auditor general irio kitagwa kwa gathuthuria mathabu akami publish itwaragwo senate witagwo kuria ciuria ta icio toria nguhire muhuano every time muranga ndathi hau ni njurangagia ciuria cigana na wa mbere ngorio horo wa wage bill niki kinyite aho uguo wa keri ngorio niki kabira itari nyingi tondu kuingana na watho twagie tukorwo twandikite 70% local community 30% outside so ciuria ta icio ni ukuri ya ku balance it yete tutiri wega tondu muranga 92% ni agikuyu against target ya 70 no riu tumeraga it's a process it's a process dogi ukira muthenya umwe
ugite so ndwa koguo the point kurehaga ni ati ciuria no mwaka wiki ati urenda kuga ndikoragwo iritari fitina asa no waro tota ndanona Njenga ukirwanga sawdust yanga ni yagurwo ni county milioni kana thonda ikoragwo ire ciuria cia audit ini mundu agoka na njokie ngatho kwi Professor Kiari niwe chief niwe CC wa finance tondu Murang'a twakorire audit queries ciakoragwo page hakuhi 300 maigana kiuria aya wa ire Professor Kiari niwe CC wa finance agiteka utuka CC Professor Kiari athome ikone kandara kagundu na Professor Kiari agithi Njiris so agithi University ya Nairobi so agithi London akiya degree yake na ya gatatu gituika professor ku gituika visiting professor Harvard agisoka Kenya gituika dean wa faculty yalo na ni maini riu agioka Murang'a gituika professor wa kiria na ni ateithitie tondu state twitaga queries shumita kuma page 300 cigoka kindu page 15 cikanyiha kuma page 300 of course at ya shuri nenda kwa example kiuria takikia kia wage bigitidagi tati yes okay okay taru gwete by the way hakiuria kiumana ndike gwete Murang'a adu matu ato tuthondeke thibitari taru Kiharu constituency ya adu hetagwo Kigetu-ini ya ndari MP adu ni maugite tuthondeke maternity riu ndatuika gavana turamarikiria hindi ingi ngitwo ni my friend witagwo MCA Gerard akijira tuthondeke maternity kundu witagwo Wahundura tugithondeka tuikikarite ri tweka research turona hena thina wiho wihithite ati maternity citu itiri na igiuga atia in a polite manner gutiri ciana nyingi ciraciarĩrwo maternity-inĩ tugĩka research tukimenya atirĩrĩ maternity iria cithe cigekĩrwo kuburi nĩ nyingĩ mũno imwe ciakĩtwo nĩ county ingĩ ciakĩtwo nĩ thirikari nene ingĩ ciakĩtwo nĩ wafadhili taru hena example Kenya Pipeline Corporation yakire maternity kũndũ gwĩtagwo Wanjengi Wangod Kahuhia Mũchaina na kũrĩa Kĩgumo Mũtitũ na kũu Gĩkoe na kũu Rũgongo nĩakĩte kũndũ kwĩna wĩng'i ta ici tweka audit rĩ tukiona kwĩna facility nyingĩ mũno ciakĩtwo icagi-inĩ no nĩ njĩkĩra kĩ kuburi tukiuga tũgwĩka atĩ tukiona the only way out handũ njũke ngoragio ciũria nĩkĩmenyo ũrĩa tũngĩhũthĩra facility ici tondũ auditor nĩ ũkanjũria kĩũria nĩkĩ kũndũ gũkũ gũtarĩtĩrwo kĩũria andũ mũingĩ wa moria rĩ makauga twagaga gũka kũgĩra ciana gũkũ tondũ mandagĩtarĩ kana manurses tiganu kwanja twenda ũthondeke ũtukũ na rĩu kĩ-imagine dispensary ĩmwe nĩgetha ĩgĩe na wĩra nginya ũtukũ ĩkwenda 8 nurses kũndũ kũmwe twekĩra 8 nurses magatinda hau mĩeri 3 gũtarĩ guoko no kana gaka kana twana tũigana twĩrĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo marutire Murang'a kũrĩa gũkorwo na ciana nyingĩ ciragĩrwo nĩ thibitarĩ ici nene kumbe airĩtu maritũha handũ magĩre ciana icagi-inĩ matanyagĩra kĩ Murang'a na maragwa ici major hospital nĩkĩ tũmigire wapi menda gwĩkwo cesarean gĩcagi gĩtithĩte cesarean thikũ ici airĩtu matiendaga gwĩka atĩ matirenda njĩra ĩno natural tu mae kama makona kũgĩa na complication ha hena mandagĩtarĩ kĩ experts so
Tuona uria kurathi tukiona riu the only way out ni tuthicagi-ini tuthaithie andu atiri mutigitikirie facilities ici tuci convert wi kaundu kangi mo useful either twikire kindu gitagwo rehab tondu kuna thina waki either turehe kindu gitagwo andu akuru ri mundu akura ri andu aroragirwo muciri ni na okari hau akarorerwo hau akonwo ni nurse matuko make ni magwika ate magwika ikara na tondu Murang'a andu aingi majority ni andu aya akuru ri tungimatugatagĩra hau rĩ nĩ tũkũnyihia andũ arĩa marahurũka mĩciĩ-inĩ we tũrathire kĩgeti-inĩ andũ marauga no tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Iruri Kamacari andũ marauga no tũrathiĩ Wanjengi andũ marauga no tũrathiĩ Kĩria andũ marauga no ginya kũkũ ngĩtũrenda gũthiĩ tũrauga atĩ mauga ũhoro no ũrĩa andũ nĩ mare but ndĩrageria kũthaitha andũ aitũ surely ndamũthaitha ndĩmũnyihirie ti kĩhoto tũgekagĩra facility kĩ tondũ facility ĩyo kona convert kaũndũ-inĩ kangi na ike maũndũ mangĩ mangĩteithia andũ ĩkorwo tu nĩ ikaro tarĩu facility tagwo Kĩamara kũrĩa Yego twakorire kana gaka aya na nĩ wega ikorwo nĩ na njũrio koni na manjĩtĩkĩri na ndĩmathaithe mangĩtĩkĩra twĩke maũndũ merĩ one hoka mũndũ mũritũ fine tũkamũtungata atirĩ na thĩna no hangĩũka cũcũ kana guka mũkũrũ ũrenda ũtungata wa hau tũkamũtungatĩra hau other ici ciikara ũguo rĩ ndĩtinda ngiurio ciũria atĩrĩrĩ weri facility ici ciikarĩte ya indo gũkũ thirikari nĩ yarutire mbeca ciayo rĩ ũreka atĩa angĩ makatwĩra hĩhĩ kaĩ ũguo mũrenda gwĩka kaĩ mũtangĩthondeka another building haha remember nĩ mbeca cia mũingĩ ingĩ extra na tanda tũrete nĩ njũĩ nĩ tũkorwo hitũ gĩikĩrie nĩkĩ kĩa informete gwakwo kwa maternity icio kwena research njega yekĩtwo ũkatuĩka atĩrĩrĩ haha rĩ nĩarabatarania ingiuga nĩ andũ ũgũngũĩrie kĩndũ gĩtagwo emotional attachment andũ aingĩ rĩ mũciari nĩ generation ĩno ngũrũ rĩ nĩ njega mũno maririkanaga ũrĩa o monaga mathĩna makĩgĩa ciana nĩ magĩa mũndũ agĩa ciana 5 6 tarĩu gwitũ tũrĩ 8 nĩma kwanyu hihi mũrĩ igana ithuĩ twarĩ 9 inyuĩ mwarĩ igana kwanyu ana haya tarĩu ciana cianyu on average mũragĩa twana tũigana tũtatũ tũthiĩte mũno kamwe kamwe ta munyi what does that mean primary yaku ĩ tarĩu ũrĩa kũrĩa wathomagĩra rĩ mwĩ ciana rĩ mwaka ciana cigana cukuru nĩ gũkinyia kĩndũ ciana ngiri rĩu nĩ igana what does that mean na ũhoro wĩgiĩ maternity it is 90% nĩ yagwa rĩu aciari itũ matira understand marenda cikare o hau tarĩ kĩrorerwa ndikuga mahĩtia nĩ mao tondũ mareka wega mũno tondũ mũndũ aririkana thĩinĩ ũrĩa nĩ akĩgĩa mwana akarogana by the way ĩno ĩndĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ thĩinĩ wa dispensary facility ĩyo understand no arora services nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ igwĩte rĩu tũkamathaitha kaĩ tũtangĩhũthĩra facility ĩno twĩke kaũndũ kangi tau no twĩke rĩrĩ tau wabici ya cibũ aca ti wega ndingĩ support ũguo tondũ wa mbere ithuĩ tũtindiraga na maũndũ ma cibũ tondũ rĩrĩ nĩ kĩrĩa tũmangũria ũguo ĩngĩgĩtuĩka kĩkano ĩgĩkwo telemedicine mũno na ĩkwo telemedicine yeni tau telemedicine na ĩkwo telemedicine na ĩkwo kĩndũ twĩtaga home andũ aya akũrũ mena mĩrimũ chronic rĩ maracenjio catheter rĩ nursing home matiũkage magokagĩra hau tũkamatreat na tũtiramarĩhia mũndũ akainũka o ndagĩka ĩmwe tu ndagĩka ĩmwe no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na kũririkania roreri itũ atĩ mohoro ma hinahi nĩ atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Amolo Odinga nĩ ahurũkĩte kana nĩ akuĩte na akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa bũrũri wa India kũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kũringana na ndũmĩrĩri kuma thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ atĩ Raila Amolo Odinga
akuire rucini rwa umuthi no turathie na mbere na gweterera ndumiriri kuma kuri family yake na kuma kuri wabici ya President William Ruto. Atongoria matiganite no marathie na mbere na gukorwo magituma ndumiriri ciao cia macakaya. Ndero mutongoria kana speaker wa bunge speaker Wetangula ni akoretwo akiaria, reke tuthikiririe miario yake. Honorable members, welcome to this morning's sitting. I've just come from ascending to 8 bills passed by this House. Congratulations to all of you who participated. It is the highest number of bills ever ascended together, including private members' bills by Owen Bayer, Roita Obo, Waithaka, and others. That's very good. I'll invoke my authority understanding order number 1 and direct as follows: that the sitting of the House this morning is adjourned. We will have a sitting at 2:30 this afternoon, where the Speaker will give you some important communication. For now, the House stands adjourned and you will all be upstanding. Uge waku. Oyo ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Nĩranunga. Ithuĩ tũngĩhota atĩa gũkorwo na demand facial ya goro ũguo? Urauga Diamond Facial? Ndirauga ũguo. Thengio. No wega. Hena ũndũ ningĩ gũteithia naguo. No korwo no hote kũndeithia. Njĩra ya gũthiĩ Hanuman. Kũ nĩkuo ndĩrathiĩ. Madam Vedika. Rĩu mũgathĩ ũmwe wa Diamond. Niĩ ndirawona mĩgathĩ-inĩ ĩno. Niĩ atumire mũndũ o ũguo akĩũka mũcamaria mwema ũguo na akĩnjenjeria mũtũrĩre wakwa biũ biũ. Na biũ nĩ aũcenjirie magai. Igĩrĩ nĩ tũthi tũkonfamu matũmenye biũ biũ kana kairĩtu nĩ kana tũwĩ twĩrĩ kana kairĩtu na kahĩ. Okorwo nĩ piniki tũgũre piniki na kĩ na blue receiving set tũragũra igĩrĩ. Nire nĩ ndĩrarĩha. Kwĩ Ngai. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ angĩkorwo no hĩndĩ wakorwo ũkĩhingũrĩra television yaku no gũthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania ndeto cia hinahi kana mohoro ma hinahi iria iratukinyira thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro nĩ atĩ Raila Amolo Odinga nĩ akuĩte akuĩrĩire kũrĩa India thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa aramũkagĩra ũrigitani. Kũringana na thibitarĩ ũcio Raila akuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no tũrathiĩ na mbere na gũtanya ndũmĩrĩri kuma kũrĩ family yake na kuma kũrĩ wabici ya President William Ruto. No tũkorwo tũgĩtanya ona ndũmĩrĩri kuma kĩama kĩa ODM koguo
andiki aito a mohoro tumanyagitie kundu guothe bururi wa ruma tukorwo tukimenya uria kurathie na mbere atongoria matiganite no marathie na mbere na kwaria thiini wa bunge rucini rwa muthi speaker wa bunge Moses Wetangula ni akorwo nake akimenyithia abunge uhoro ucio wa hinahi ni tukorwo tugikurehera ndumiriri ore irathie na mbere na gutukinyira metha-ini itu ya mohoro tukorwo tugikurehera ndumiriri kuma kuri atongoria othe aria marathie na mbere na ukorwo makiaria gwa kahinda gaka no muno makiria ndumiriri ria twetereire ni kuma kuri family na kuma kuri wabici ya President William Ruto. Jabaya itagira ateti ni tukuona makibehave tu governor mubyo guthoma atia riria mutetita Raila Odinga arikia kuhuruka ateti ni maguthoma how did you show muigi ukuona atia gwiciria muigi no kumenya ati thina turi ehituki na yurage kiaga no tugacoka gwa baba akoguo hihi nitore kwiragwo Jaberu Ndago ni mushakwe ati despite baba gukora mundu wati koro Kenya-ini haria gathuru mundu horo wigi utongoria thenya umwe wa mithenya no tugeka no twagithi kuona Ngai koguo as leaders the best way leaders tugika ni gwika the right thing. Okay. Tugea gwika the right thing. Ona tugika maundu moru thenya muno tugeka ati mwiri uyu ni wa mana. Okay. Ta ndagika imwe o hanini tu Governor Pole okire riria gukire maundu na ona gasi ara mwaki no kuongithia mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Njenga Wambui nake ekuria mwena wa Kibira kuria arathie na mbere na ukorwo akiaraniria na andu matiganite mwena ucio ririkana kundu kuu nikuo muthuriti Raila Odinga akoretwo mbunge wa kuma kuria Kibra kwa kahinda kanene muno thiini wa uteti wake reke tuigue kana tukorwo tukiaraniria na Njenga ngatho nyingi muno Njenga wa Wambui ngarana rucini ruru ni rucini rwina kieha na itu inene muno tugisakaya gituge kinene kia bururi uyu Raila Amolo Odinga ni ndiwe kuria Kibra marauga atia mwena ucio ngatho muno makiria Njenga wa Wambui wi kuri uguo mwena wa studio na uranyamukira imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Kibira ririkana guku nikuo Raila Odinga ari mubunge kwa ihinda ria miaka 20 na nikuo tugukorwo twambite hema muthenya wa umuthi tugithiururuka miene tiganite tukiguaga aikari makuga atia na tukiroraga ona riera rihana atia no twamba tuga tugukorwo tukianjiriria na kuria ngoro yake irari muno makiria na tikungi ni guku thukuru wa Raila Education Center kuria thukuru uyu ritwa riri riumanite na ritwa ria Raila Odinga kuona ni mundu mwe wa aria marakoretwo mendete githomo muno makiria na riria ari mubunge guku ni akoragwo akigeria muno gukorwo akihura njeki aikari aguku na gukorwo muno makiria akigeria kwira andu metikire kuhimbiria githomo mu githomo no kio kingihota gukorwo gigikura mundu kuma mathina-ini matiganite makiria guku Kibira kuona miaka mihituku moritu maria makoragwo magigitunga aikari guku mathina matiganite Raila Odinga aretereirwo akorwo agiuka kuruguria na ni undu riu utegukorwo ugikihotekeka mwako urerigagirirwo gukorwo ugiteithia arutwo na gikiro kinene muno makiria kuona hau kabere ni turonete ni umwe wa thukuru uri ukoretwo ugunite arutwo na gikiro kinene guku mwena wa Kibira ukigeria gukorwo ukimakura kumagia na maundu maria makoragwo hihi magikihanika icagi-ini na
mwiroreri wa Inoro TV mwaka uyu ureregereirwo korwo ukirika kiambiriria kia mwaka ukite na ni umwe wa ageni aria marakirigirirwo moke makorwo magikiambiriria magikiuruguria riria wagikorwo ugikirika na nitukoretwo tukiaria na mwarimu munene wa thukuru uyu tukorire hindi mihango ya hana ta ya rugama thutha wa gukorwo magigikinyirwo ni ndeto ati Raila Odinga ni akuite na mihango ya githomo ya hana ta ya tharara andu arutwo hamwe na arimu aria makoretwo guku ihinda inene magigicakaya gikuo giake na kumagia haha uguo ndirenda tukorwo tugigithie miene tiganite guku mwena wa Kibira na ningubangite tukiaria na umwe wa arutwo aria magunikite na njira nene muno makiria kumanagia na utongoria wa Raila Odinga ni umwe witu ni mwandiki wa mohoro uri orereirwo guku thiini wa itura riri ria Kibira ona thukuru athomeire guku thukuru wa Raila Education Center etagwo Eric Owenga akoragwo akiruta na ceceni ya Radio Citizen rondomwe na radio ya Ramogi FM na ohodumwe na TV ya Ramogi TV. Asante sana Owenga kwa kukubali kuzungumza nasi. Wewe ni mmoja kati ya wale ambao wamesomea katika shule hii. Hebu nielezee ili kuje isemekane ya kwamba itaitwa Raila Education Center, ni nini haswa wakaaji wa hapa walikuwa wameguzwa na uongozi wa Raila Odinga? Asante sana Jenga. Kibinafsi mimi nilisomea hapa for 4 years kama mwanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 na ni wakati huo eneo hili halikuwa na shule nyingi na ilikuwa katika hekima yake Bwana Raila kuhakikisha kwamba shule hii limetengenezwa hapa. So niseme jamii hii wamepoteza mtu ama mheshimiwa ama kiongozi ambaye walikuwa wanaamini sana katika masuala ya elimu, na ni pigo kubwa hasa kwa wanafunzi kama hawa, kwa sababu vile ulisema kwamba ni next week alifaa kuja zindue jengo hili na alikuwa amependa elimu. Mimi mwenyewe nilisoma hapa bila kulipa karo kwa sababu ya ufadhili wake mheshimiwa Raila, na mara nyingi akiwa akiniona wakati wa kazi akiniona alikuwa anaita kama kijana yake. So niseme ni pigo kubwa kwa eneo hili na wanafunzi hawa wote wenzangu, kwa sababu Raila alikuwa anaamini katika hii shule na ni mradi ambaye alikuwa anaamini sana kwa sababu ilikuwa inasaidia wanafunzi wengi wa Kibra. Asante. Najua ulikuwa mtoto pale ambapo Raila Odinga alikuwa kiongozi hapa, lakini najua umesikia mambo kadhaa kuhusu uongozi wake. Ni yapi haya ambayo unaweza sema Raila atakuwa nakumbukwa huku Kibira sana wakati ambapo alikuwa mbunge kwa miaka 20? I think kuna mambo mengi ambayo Raila atakumbukwa nayo hapa Kibira, kwa sababu wakati alikuwa mbunge alikuwa amehakikisha kwamba mambo kama tuseme barabara za eneo hili, hatukuwa na barabara kama ile ya Southern Bypass ilikuwa pale, na tuseme shule wakati huo tulikuwa na Lang'ata peke yake, lakini baadaye shule zikakuwa nyingi sana katika eneo. Tukakuwa na Education Center, tukakuwa na Olympic pale iko hapo juu, tukakuwa pale na Bangadhi iko pale. So niseme alikuwa na maono kwamba kama mwenye alikuwa amewakilisha abadilisha eneo hili kwa uzima, na niseme tu amechangia, kando na haya amechangia katika masuala ya kuhakikisha kwamba amekuza wengi katika mtaa huu wa Kibra. Sema hivyo. Asante. Ugo niguo guikaire na ucio ni umwe waria makoretwo na makirumirira ripoti cia ngwataniro ya Azimio rondomwe na ngwataniro ya thirikari ya uiguano na njira nene. Ugo ni mundu we Raila Odinga na njira nene, na nitukorwo tugigithie matura matiganite guku mwena wa Kibira tukurehere uria maundu mahana riera ria gucakayo ria rihana na muno makiria uria maundu marathie makiyumageria. Reke kwa ihinda riri nyambe gucokerie mwaro Njenga wa Wambui kuri uguo mwena wa studio tugigithiaga na mbere na guthiururuka guku itura ria Kibira.
nyingi muno Njenga reke tukurekererie ukorwo ugithianga matura macio ni njui ni ugukorwo ugiturehera mangi maingi no kiaraniria na angi aingi muno ucio wa Kibra mwandiki witu Njenga wa Mbui ekuria muna wa Kibra ririkana kuu nikuo Raila Odinga akoretwo mubunge gwa kahinda kanene muno thiini wa siasa ciake koguo ni kundu gukiri hakuhi muno nake ciana nyingi no igwa onomwe wa atangathi aitu a radio nowe umutwarite uguo nginya thukuru-ini kuma kou thiini wa Kibra koguo ni tuko tukinyitanira na andikitwo a mohoro kundu guothe maruma kuma Githumo, Mombatha, Malindi, Lamu, kundu guothe nginya Kiambu na Nairobi ino kundu guothe bururi waruma ni tuko tukiaraniria nao makoro magitwira tukigwa mawoni ma andu matiganite ona thiini wa tabarira ya uge waku rucini ruru no tugwikorwo nyingi tuginyitanira na memerekia aitu mundu gwitwo Gathoni wa Njihia, Haruni Njoroge, Waweru wa Nyambura nao me standby mwena uria ungi wa studio ukorwo nyingi nao magithathaura na kwaririria na gukorwo makinyitana na andikitwo a mohoro bururi handu wa ruma Jabaira ndero tuge kwa heri na wega kuga Njenga ona guo mothe kwina matho mahetokio he kaundu twirire andu haha National Lands Commission Bill Amendment Bill 2023 kwina Wildlife Conservation and Management Amendment Bill 2023 na hani ho hafata muno beu jithima Kenya the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Bill 2024 kuru mundu othe ukorwo akihuthira nenda uru ati tondu urikana riu ni watho others ni National Police Service Commission Amendment Bill 2024 Air Passenger Service Amendment Bill 2025 Virtual Asset nikurikana ihoro igia cryptocurrency Bitcoin Virtual Asset Service Providers Bill 2025 and the Privatization Bill 2025 mashoni marekia wikirokero kuguo now becomes statute thiini wa Republic of Kenya uhoro igie maundu ina bururi witu Governor hihi tukiuga uhoro wa mbere wagi ukariria kwina ndeto ici na no twacokia ngatho muno hihi kiuga kia mwisho kwa andu Murang'a na hihi riu ni jo memereke witu kuma riu ha guthie na mbere Njenga tukorwo no tukiaria uhoro igie riu muthuri ti Raila Odinga uhoro wake gukua nguciria niguo tukorwo tukiaria riu kuma thiku ciganona hihi kiuga kia mwisho tugerikia gutiria Juge county niranirire opportunities cia investments kuria migunda ngurani ya county mundu ngenda kuiga iganda na advert yo irathiraga ira no ira cabinet nirendire iramiongeire 1 week mundu wina resources na ugi wa kurehe manufacturing na okay apply, it's an open process bora wina documents ira cionania ni mawe we an investor or manufacturing county nego kuhe that opportunity to do, it's an open process ya mundu wothe ungienda guka na twamekirie magatheti-ini nigetha Ngai angikana teithia process iyo rike iyo niyo gateithia Murang'a sustainability miaka iguka ona hihi naage kurika thaa ici tondu maundu macio ni magithiaga mutaratara but the next generation kanone this current generation that idea niyo ingituma it lift out of poverty tondu mabũrũri othe marathi na mbere industrialization niyo ikoragwo number 1 na tucokie ngatho ni Murang'a County kurehe policies na mitaratara ya kwanja ku attract investors thiini wa manufacturing njoke ndikie na kuga I think guka na ideas cia development kaundu wa kwendu kenda mutaratara na andu aria othe matuteithiririe na those ideas tumacokereria ngatho Murang'a Youth Service anake aria tuhete wira wa kuhata tauni citu maranjiriirie wira ucio kuma Monday cohort ya 7 na cohort ya 5 ngwiciria kigerio ni kiraumire ica ikuo ni tukumeta graduation asante na kwina ndo Njenga wakijira siasa cia thira kuratuikaga ati urari utuikara ni wetu wake wa Raila Odinga siasa cia kihorera ri tutire gweta
ndireje tatwarie no kurari undu tocio no igutire handu githirano kiratangathitwo thirano gitiratangathitwo njege turegweta njega itu gitihana kigo kia mwathani aroma 12 rogaikaraga imukenete ni undu muri na kirigiriro na muikarage na mukiragiriria hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe tumana governor Muthuriti Irongo Kang'ata hwaine kuma thaa 4 nginya thaa 6 cio tuko no tuguthii na mbere maundu mara mekorwo matindite ni njui hindi iyo president ukorwo akiaritie family makiaria tuko tukimenya hihi ona mwiri ugakirehwo ri maundu macio ni njui ni tukuhinyia wega hwaine kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Asante sana otore urona televisioni-ini yaku mohoro ma hina hi ni ati mutongoria wa mugethano Raila Amolo Odinga ni akuite na kuringana na ndumiriri iria yumite kuma India thibitari ni umwe uria ararigitagirwo ni ati akuite rucini rwa umuthi kana akuire rucini rwa umuthi ni kuringana na thibitari kuria akoretwo akirigitirwo mwena wa India. Ndumiriri iria tukoretwo tugieterera kana iria yetereirwo ni bururi ni ndumiriri kuma kuri family yake na oro hamwe ndumiriri kuma wabici ya President William Ruto. Ni joe ni tukorwo tukiamukira icio umuthenya ugithia na mbere ni na ihura ni tumiria no ni tukumutiga moko-ini mega ma mundu gwitwo gathani Wanjihia, mundu gwitwo Anoni Njoroge, mundu gwitwo Waweru wa Nyambura na andikitwo a mohoro aria manyagitio bururi mugima niguo makorwo magikurehera mohoro ma imwe kwa imwe uhoro-ini uyu wa kieha muthenya wa umuthi kuria munene wa mugethano Raila Amolo Odinga akuite. Mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.